Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mbere ria Samueli 8 kamweri ka 4 nginya ka 7 ga 10 nginya ka 22. Hĩndĩ ĩyo atongoria othe a Isiraeli magĩkĩũngana hamwe magĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama, makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ gũkũra ũrakũra na ariũ aku matirarũmĩrĩra mĩthiĩre yaku, koguo gĩtũthuurĩra mũthamaki wa gũtũthamakagĩra nĩguo tũgĩe na mũthamaki ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. No rĩrĩ, Samueli ndakenirio nĩ ihoya rĩao rĩa kwenda kũgĩa na mũthamaki, koguo akĩhoya Mwathani. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, thikĩrĩria maũndũ mothe marĩa andũ marakwĩra. Tiwe maregete, nĩ niĩ maregete nduĩke mũthamaki wao. Samueli agĩkĩra andũ acio mamwĩtagia mũthamaki maũndũ mothe marĩa Mwathani amwĩrĩte. Akĩmatarĩria atĩrĩ, ũũ nĩguo mũthamaki wanyu akamwĩka. Nĩakoya ariũ anyu, atue amwe ao atwaria ngari ciake cia mbarathi, angĩ thigari ciake cia mbarathi, na angĩ matongoragie ngari ciake cia ita mateng'erete. Ningĩ nĩagatua amwe ao anene a thigari 1,000, angĩ a thigari 50, angĩ a kũmũrũmagĩrĩra mĩgũnda na kũmũgethagĩra, na arĩa angĩ a kũmũthondekagĩra indo cia mbara na cia ngari ciake cia mbarathi. Nao airĩtu anyu akamatua a kũmũthondekagĩra maguta marĩa manungaga wega, angĩ a kũmũrugagĩra, na arĩa angĩ a kũmũthondekagĩra mĩgate. Ningĩ nĩakoya mĩgũnda yanyu ĩrĩa mĩega, mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona ya mĩtamaiyũ, amĩhe njama yake. Nĩakoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cianyu na gĩa thabibũ cianyu, akĩheage njama ciake na ndungata ciake. Nĩakoya ndungata cianyu, ng'ombe cianyu iria njega mũno, na ndigiri cianyu ikamũrutagĩra wĩra. Ningĩ nĩakoya gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mahiũ manyu, na inyuĩ ene nĩ mũgatuĩka ngombo ciake. Rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya, nĩ mũgateta nĩ ũndũ wa mũthamaki wanyu, ũrĩa inyuĩ ene mwethurĩire. No rĩrĩ, Mwathani ndagathikĩrĩria mateta manyu. No rĩrĩ, andũ matigana gũthikĩrĩria Samueli, mamũcokeirie atĩrĩ, aca, ithuĩ tũkwenda mũthamaki, tũtuĩke ta ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩgetha twathage atũtongoragie ita-inĩ na atũhũranagĩre mbara-inĩ citũ. Samueli agĩthikĩrĩria ũrĩa wothe moigire, agĩcoka agĩthiĩ akĩĩra Mwathani. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩka o ta ũguo mekwenda, mahe mũthamaki. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 89, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi, ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Kũrathimwo-rĩ nĩ andũ arĩa moĩ gũkũgoca na nyĩmbo, acio-rĩ maikaraga magĩtugagwo nĩwe Mwathani. Matindaga macanjamũkĩte mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, na magakũgocaga tondũ nĩ ũmekaga wega. Icokia: ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Nĩwe ũtũheaga ũhotani mũnene, tũrũhagia tũkiugagĩrĩria nĩ ũndũ nĩ ũtwendete. We Mwathani nĩwe watũthuurĩire ũrĩa ũrĩtũgitagĩra. We Ngai mũtheru wa Isiraeli, nĩwe watũheire mũthamaki witũ. Icokia: ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũnabii mũnene nĩokĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai nĩacereire andũ ake. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 2:1 nginya 12. Na rĩrĩ, matukũ manini mathira,
Yesu agicoka Kapenaumu na gukimenyeka ati muciĩ. Nao andũ aingĩ mũno magĩkĩũngana o nginya gũkĩaga handũ mangĩikara ona mũrango-inĩ. Nake Yesu akĩambĩrĩria kũmahunjĩria. Hĩndĩ o ĩyo andũ ana magĩũka makuĩte mũndũ warĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga, makĩmũrehere Yesu. Rĩrĩa maremirwo nĩ kũmũkuhĩrĩria nĩ ũndũ andũ nĩ mahatĩkanaga, magĩtharũria nyũmba igũrũ wa harĩa Yesu arĩ, magĩikũrũkia mũndũ ũcio warĩ mũrwaru na mũgeka wake ũrĩa akomeire. Nake Yesu ona ũrĩa andũ acio metĩkĩtie, akĩĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru atĩrĩ, mũriũ, nĩ woherwo mehia maku. Nao arutani amwe a watho arĩa maikaire kũu nyũmba makĩũria na ngoro atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũyũ arie ũguo? Nĩ aruma Ngai. Nũũ ũngĩhota kuohanĩra mehia o tiga Ngai wiki? Nake Yesu amenya ũrĩa meciragia, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mwĩcirie maũndũ ta macio ngoro-inĩ cianyu? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ, kwĩra mũndũ ũyũ ũkuĩte ciĩga nĩ woherwo mehia maku, kana ũkĩra woe mũgeka waku wĩtware? Nĩ ngũmuonia atĩ Mũrũ wa Mũndũ ena ũhoti gũkũ thĩ wa kuohanĩra mehia. Agĩkĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe mũgeka waku ũinũke. Nake mũndũ ũcio akĩrũgama, andũ othe mamwĩroreire, na o rĩmwe akĩoya mũgeka wake agĩthiĩra. Ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ othe magege, nao magĩcokeria Ngai ngatho makiugaga atĩrĩ, tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Tũtiũĩ kana mũndũ ũcio warĩ mũrwaru nĩetĩkĩtie Yesu Kristo. Tũtiũĩ kana ona nĩendaga kũhonio, kana akuirwo nĩ andũ acio kĩa hinya. Ũrĩa twerwo nĩ atĩ andũ acio mamũrehire harĩ Yesu nĩmetĩkĩtie, na Yesu ona wĩtĩkio wao akĩohera mũrwaru mehia make na akĩmũhonia. Nĩma wĩtĩkia witũ no ũkorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, na ũkorwo wĩ gacĩra karĩa Yesu angĩgerera nĩguo ahonie, arathime na ahonokie ng'ania. Kĩũria nĩ gĩkĩ: hihi wĩtĩkio waku nĩ mũiganu wa kũhota gũkua ng'ania ũcio nginya ũtigĩrĩre nĩ wamũiga magũrũ-inĩ ma Yesu? Kana nĩ ũkinyaga handũ ũgakua ngoro, ũkamũbacania na ũkamũtiganĩria?
Yesu nietereire umurehere ng'ani ucio mutumia kana muthuriguo kana mwana kana muciari. Akiuma hau gukorwo kiumbe kieru. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.